Kũringana na maumĩrĩra marĩa marekereirio nĩ bodi ya kuhurana na murimu wa HIV Aids, andũ 23 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maragwatio mũrimũ ũyũ o mweri, ta ũrĩa mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa ugima wa mwiri wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Teresia wa Njira aratarĩria. Nĩ kũronanirie atĩ o mũthenya o mweri kwĩna andũ 23 among adolescent na young people arĩa maratuĩka infected, ĩrĩa translate to 2 people per sub county. Kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte mũbango wa guthomithia mbeu njithi arĩa marĩthomithagia andũ maũndũ matiganĩte megiĩ mũrimũ ũyũ na makĩria gwĩthemana naguo, na arĩa marĩ na virus cia mũrimũ ũyũ makĩheo ndawa na gũtangĩkĩrwo. Kĩrĩa andũ 2,700 nĩ marakorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ wa mũkingo matararĩ naguo mbere icio. Na nikio thĩinĩ wa department ya health tugĩte nĩ tuoete ũndũ ũyũ na mũrigo mũnene na tũkoiga twĩna ũhoti na no tũhote kũnyitanĩra na andũ arĩa othe a wendi mwega. Tũngĩnyitanĩra tuge nĩ tũkũgeria mũno tũnyihie andũ arĩa maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ matararĩ naguo, especially macukuru-inĩ high schools no na rĩngĩ primary schools, nĩ ũndũ wa the policy iria cikoragwo kuo, tondũ ku access cukuru thaa ici nĩ very hard. So maita maingĩ arabu gakora cukuru gũtirĩ na mũndũ trained ũrĩa ũngĩhota kũhandle andũ aya, especially when it comes to HIV. Mathĩna marĩa maragerera makĩria ma gũkinyĩra mbeu njithi arĩa marathoma makĩũria andũ a gũthomithio mongererwo na maheo rũtha kũingĩra mathukuru-inĩ nĩguo kũhota kwarĩria na gũtara mbeu njithi aingĩ. Andũ nĩ marakorwo marĩ majority of them ĩrĩa rĩtaga sexual debut, kũrĩa kwambagĩrĩria ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ, nĩ marakorwo makĩambĩrĩria tene mũno. Na rĩu ndwa kwambĩrĩria tene mũno ũgakorwo atĩrĩrĩ rĩngĩ ndahoya nginya mũciari kĩrĩra kaũgĩ karĩa kanini na kwa rĩngĩ mararĩria through the peers ũmwe kwa ũmwe ũguo. So makorwo mambĩrĩria hau ũguo mũno nĩ nginya andũ arĩa magakorwo makĩonana na ũguo magakorwo nginya infections icio makanjĩrĩria kũgĩa tene mũno. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte ageni matiganĩte a kuma mabũrũri ma nja gũcera kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũgeria gũcaria njĩra cia kũnyihanyihia namba ya andũ ethĩ arĩa maratheremia na kũgwatio virus cia HIV. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.